Pastor Garuya, karibu sana. Asante sana. Mwathani akumia muno. Amen. Amen. Yes. Ndina thayo wa Kristo. Nego. Ngai akangenia na akahe thayo. Nego. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make. Amen. Mwathani akumia muno. Amen. Amen. Ndagena gukuona. Ohekiugo. Negotia Ngai wa kigongona na ngaithie mwiroreri witu kana muthikiriria witu wa Kigoco FM mucie witu wa thayo na thiini wa tabarĩra ĩno ya kuinekereria hamwe na barothi wa thayo. Undu ucio ngatia Ngai ni tondu guku ti studio jigua ndaingira guku ngaigua ta ndaingira kanitha-ini, yani kigongona-ini kia Ngai oria jigua ndi kanitha-ini waingira haha niguo iguaga ta waingira kigongona-ini. Na ni kwenda kwaraniria na muthikiriria witu hwaino wa umuthi na kiugo kire ndenda twaranirie na inyire kuga aca nie tini tondu rimwe andu ni makuringithanagia kana ringi andu uria makui kana magakumenya no ihinda ni kinyaga ukamera aca tini thiini wa ritwa ria Jesu. Na gwenda turore kiugo giki thiini wa ibuku ria Samueli andu aingi ni moi muturira wa mundu gwitwo Daudi. No muthi ni gwenda tuingire deep kidogo uhoro wa Daudi. Tondu Daudi ogira muturire wake nginya baba wao na niwe lastborn ni ariganagirwo niwe. Na Biblia kiuga muthenya ugikinya wake wa guitiririo maguta na riria muthenya wake wakinyereire guitiririo maguta nginya ithe orio uhoro wa Daudi akiuga ona ndoi hari ari no ni ngutia Ngai wa kigongona uria utatiagira andu mauthi ona riria andu marigandeirwo ni ithui ona riria andu matutirikite kana magatumena we ni atwiciragia na agatucerera. Biblia kauga atiriri Daudi hindio arigankanire no ihinda rikinya Ngai akiuga nginya uria ndirikuonia na ni ngutia Ngai wa kigongona tondu kinando kia maguta gete ikoro kire igoro ria Joabu Eliabu kana aria nyina nginya hindi ria giakinyirire Daudi we akionekana Daudi ari mundu wa kumeneka ari kihi kia roru uria andu mamui reke imwe twaragie kana uria Biblia irauga thiini wa kiugo kia Ngai tondu Biblia ndaugaga ati Daudi ari ndungata ya Ngai yaugaga ari kihi kia roru kugo kuri andu barothi makui kuri aria andu makoragwo makumenyete na magataukwo niwe no ni ngutia Ngai wa kigongona ati ihinda ni riakinyire na Ngai akihanda mundu gwitwo Daudi na arikia kumuhanda muturire wake andu makiambia kuga giki ni kimwana kirari kia Jesse no bya kimera nie tini nie de muthamaki wa Israeli na ndirenda wambi kuona uria Ngai we akuonaga ndirenda wambi kwiyoya uria Ngai witu akuonaga tondu andu ingi meyoyaga no ria andu mamoi. Daudi akimera aca nie demo onoko mojwe muri wa Jesse nie ne joy demo thamaki thiini wa Israeli na tondu Ngai uria ndungatagira ndatiagira andu mauthi gutira makani uria andu ma joy gutira makani uria andu manguaga undu mwe joy na ngata uko thiini wa Ngai ati nie tini ucio murona gata ina thina tondu Ngai ukacenjia muturire wa mundu na ni joy he mutumia urarira hwaina wa umuthi he muhunjia ngoro yake inamite he mutumia ukinyete muthia he muthuri utumumanirwo ni muturire no ni ngutia Ngai wa kigongona uria andu makui mere aca nie tini ucio andu rimwe ni makui na uria matarie na uria utarie he mundu mwe twatungana nake ajira atiriri we Pastor Garuya ni omya ne ngui ndamwira no ukone ujui aje nie ndia kuiu nie ngui we Cokora Kariobag South Kariobag North okay ndi ndatuika Cokora ne njundo royo rugano ruci ni ndu twekete Cokora maita maya na ti Cokora wa gwitua Cokora wa kureitangi Cokora wa guthie itari iratu Cokora wa kuriganirwo ifungo ihingagwo atie ndamwira atiriri nie tini ucio uciari Cokora no yo ne ndungata ya Ngai na ndiho ndoka kwira muthikiriria witu ati hari ori ukira rigane weri faribe gwa andu makui regana no gwa andu magutaukago regana no gwa andu moi miturire yaku ucoke umenye ati matuini ni kuri Ngai ugaruraga muturire wa mundu na hane ngukwira Daudi uri andu mamui uguo tiguo Ngai witu amui na ndienda muthikiriria witu hwaino wa umuthi gutira makani uria andu makuhe mwaka mweru gutira makania kana andu ni mohi kuria umite gutira makania andu rimwe ndirutaga na wira wa maundu mamwe wikaga
motu no age kuona ta wika maundu manene no he urutani urabundithiri munene muturire-ini wako wa mundu gwitwo Hiram ona ko ti wega kumugweta guko studio tondu ni kuri mikakati na ni kuri sheria no ndungata yo ya Ngai ni ndibundithitio undu munene iguru riaku na mundu gwitwo Hiram no nducio nginya nyuma Nyandarua na kuri andu ndamera ngumarutagira uira ni makwendete muno Nyandarua na nitwamageithia kuria guothe mari no gwenda kuga atiriri muturia wa Hiram uria andu mamui no uria andu matarie mangioka mamuone umuthi no mauge aca tiwe noguo niguo ndenda muthikiriria witu auge aca nie ti ni ucio mui ucio mui arari na cancer nie ndi muhonu ucio mui ni arathirite ni murugamu riu ucio muramenete ni arugamite umuthi ucio muranyararite Ngai wake ni amuririkanite thiini wa ritwa ria Jesu aria moi Hiram na ria maturanetie na witora muthenya wa mothe mangithiuruka matura ma Nairobi hanini ni mundu uretania we gateri gaka Nairobi uria andu mamui uguo tiguo Ngai witu amui na ni ndenda mundu wa Ngai ndiahena okay Biblia iuga macindanire mahotanire ni undu wa wira wa tunua twao na thakame ya gaturume niguo Biblia iugete thiini wa kuguuririo ati mahotanire na wira wa tunua twao na thakame ya gaturume muhire mune wira wa muturire wako na gutire handu itangiruta wira ona Nyandarua ni ndutire ati Ngai we ni acenjagia muturire wa mundu ni agaruraga muturire wa mundu na andu makauga aca tiwe na ne ndauga aca yetini ucio muroi ni murwaru ucio muroi ndangihika ucio muroi ndangihikania ucio muroi ndari kiene kwe Ngai matuini utumaga mundu agie kiene utumaga mundu eregererwo ni andu utumaga andu mehoke mundu thiini wa ritwa ria Jesu ne ngoti ya Ngai wa kigongona ni tondu wa Mika mugwanja uria Mika arauga thu ciakwa mutigathekerere ringi ona riria ngwite ni njui no ndirirugama ndebarothi no tukumene na turiganirwo niwe na uria tukui hindi o withi no ungitikira kwera uri na witikira kurugama umeranie tini muturire uti wakwa maithori maya ti makwa ne ndarega ne toria twerire andu hindi wengi ati rwimbo ruru ti rwakwa marua maya ti makwa riboti ino ti yakwa undu njui nie tini ucio na rekio message ya muthi turuga aca nie tini hau muranjui aca tini uguo muranjui mundu wa mathina aca tini no munyone physically no spiritual ne njui ne ndugamite barothi ngeana karugano gwaka na ihenya kae kamwe gagiikaririo ni ithethi na fujo na bara nene making'ang'ana nginya ndagika ya mwisho ithe agigaikaria thi na agikonia ni agatoria na ndio gaikarite thi gakiambia gutheka ithe akirigwo mwana uyu aratheka niki kae gakimwira kengwire baba ona tondu urona njikarite thi thiini ndi ndugamite nie ti ni njikarite thi mwiri uyu niguo wikarite thi no thiini wakwa ni ndugamite uguo muranyona nginyite mwisho ni mwiri uyu murona ukinyite mwisho no thiini wakwa ni ndirona rucio rwakwa na niho ndoka kwira muthikiriria wa Kigosho FM hwaini wa umuthi era mathina macio nie ti ni aca tinie riboti ino aca tinie mariboti maya ma ndagitari aca tinie mariboti maya ma in-laws aca tinie mariboti maya ma mathire aca tinie nie ne njui kwe Ngai ugaruranagia maundu kwe Ngai ucenjagia mundu kwe Ngai wambararagia mundu kwe Ngai urugamagia mundu na Ngai witu ndetaga mamu wanyu Ngai witu ndetaga baba witu ndetaga aria tuciaranirwo nao agetua cira wakwa thiini wa ritwa ria Jesu undu umwe njui na ngati ya Ngai wa kigongona ati riria atua gukwambararia muruna mwore wa ithe witu ndaroraga githomo giaku ringi andu aria makuroraga ni nguruta wira wa muturire waku mwaka uyu wa 2021 tondu Ngai arakuingiriria mwaka uyu ni tondu wa wira wa naruta uria andu makoi na uria andu magutaukagwo na tangathi angi uria makumenyaga riu mere nie ti ni ucio uria makoi barothi nie ni nguhi nginya we thibitari na andu othe makurora uguo na ingi aitu ithuĩ ndauga ithuĩ nyũmba ya Isiraeli angeretwo uga ni athira
na tukaruta riboti ciothe no ni we oyo we studio urareria the yothe ekaigua tondu ithue ti ithue acio mareciria na nikio ndera muthikiria witu we ngari ni we nyumba we kuria wandikitwo no kone wira wa house girl we Kataro kana we Saudi Arabia we America kana kona ciothe we tiwe na ndenda uge Asha nietini gwetwo single mother nietini gwetwo mutumia wa ndigwa nietini ne ndarega hwaini wa umuthi morona mware wa ithe witu tiga kurumo werume tiga kwenyararo wenyarare uga Asha nietinie ocio moyo uguo ni acio muroe ti moiku ngai ugaga mundu ena miaka 65 wakinya 65 ngo uga ndori muiritu koguo tiga kuheo ni andu report mere Asha nietinie acio murarageria itura igima acio murauga matingirugama acio murauga matingitorania Asha nietinie ndi hau mundu gwetwo Mika akiuga thiini wa ibuku ria Mika 7 ukiambia hau 8 uthi uguo irauga atiriri tho ciakwa mutigathekerere ringi ne ria gwete ne jono ndirugama hendi odendu maini ngai witu ni aritwika utheri witu na ni ngotea ngai wa kigongona tondu andu aria tuturaga na guku thino matutiagira mauthi kuringana na kuria tumite kuringana na maretwa maitu kuringana na githomo gitu kuringana na uria matoi ni matuire cira witu no ithue tithue acio aria maugete Daudi ne keheke aroru maiguire atumia makeina Saulo oragete ngiri nyingi no Daudi oragete ngiri 10 reke ngwira barothi wa thayo muthikiririo uratuthikiriria wa ino wa umuthi ucio retwo keheke aroru ucio rero gutire rocio rwao makero gutire mweko wao umuthi no kuri ino rwimbo iguru ria thino aritwa ria Jesu amen na nigo ndoka gukwira barothi wa thayo gutia ngai no ageithio ni mutumia muno sister akoro kathoreke thini wa Spain etogwo Mary Wanjiru wa Kinyanji na arauga ni loud and clear arauga andu mauga Asha tiwe we Spain na koguo tugatia ngai na Jesu witu ni mwihokeku na ndenda kwira muthikiriria witu hwaino wa umuthi ndagakue ngoro na ndagathikiririe riboti cia thu na tondu ti andu othe otogwo mwini wa rwimbo atwira ti andu othe makwendagira maundu mega na ti othe magukenagira uria ureka amwe magukenagira na ni makui uria magutahukagwo no reke ngwire matwini kwi ngai utatiagira andu mauthi gutia ngai ni tondu wa ibuku ria Atomo hindi o Petro matorirwo mbere ya acirithania makiuga andu aya ni tumoi wega andu aya ni toi matithomete andu aya ni tumoi gutire kundu mwathomie cukuru no Biblia rauga atiriri makiuga undu uyu na ugi uyu wao no kuri umete kwi ngai aya tiaria turoi aya tiaria twataukitwo aria tuoi matiaria thomu aria tuoi matioi murango wa thukuru aria tuoi matioi undu wa guthoma no aya turacira nao aria tiaria tuoi no go niguo hwaino wa umuthi turera thu citu Asha tithwe ogwa maratoi ogwa matutaukitwo na magatumenya ogwa mataukitwo maretwa maitu otogwo mundu cio njira atiriri Pastor Ngaruya ni ngwiwe cokora na nginya njira haria ndaikaraga na ndaririkana nginya ndagacigo ingimwira ndamwira wetu tungane gitengera kanitha-ini ne tukaria maingi kuma hau ni ngutia ngai wa kigongona tondu ni ndeiguithe kahwaino wa umuthi kuri atumia na athuri manyarithikite maconokete makinyete muthia na ngai witu ni akumacenjeria rwitwa kuri andu mena biashara andu moi he mutumia mwe ndaiguire tha muno akendutira woira na aumeta kunene muno akijira hari na supermarket akijira hari na magari ciake na bathi na riu nginya ni kuhewa heago ni andu ndamwira kwi ngai matwini ucenjagia rwimbo rwa mundu andu ni marakuonereria uyu niwe wari na supermarket ya githira no ngai ni acenjanagia mucenjania wa rwimbo rwa Mordekai na Hamani ucio nowe ngai turatungatira umuthi mucenjania wa rwimbo rwa Daudi kuma kiheke aroru nginya muthamaki nowe turatungatira hwaino wa umuthi mucenjania wa rwimbo rwa Hana mutumia urarumagwo ni Penina agitagwo Thata uyu niwe turona nyina wa ciana ithano ne ngotia ngai wa kigongona uyu tutungatagira uyu tatiagira andu mauthi uyu taroraga githomo kia mundu uyu taroraga kuria umaga uyu cenjagia rwimbo rwa mundu uria andu aitu matoi ogwo tigwo tuhana
Farothi ni ndahenia rugano rwakwa hĩndĩ ndauga ndonjete magũrũ maya he mũndũ ũraheirwo rugano rũu nĩ baba nginya rũngĩitagwetire haha hĩndĩ ndabuthĩte moko merĩ na niĩ ũyũ nderutagĩra wĩra na moko makwa no niĩ ũyũ ndungatagĩra Ngai. Mũthikĩrĩria witũ thikĩrĩria waino ũmũthĩ tiga kũrwo nĩ hinya harĩ ũrĩ nĩ ũkinyĩte mũico nĩguo ndũrĩ irio cia kũhe ciana ndũrĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Landlord nĩ akwĩra rũciũ rute indo cia nyũmba nĩ waerwo rũciũ ciana ciaku cigĩre cukuru. Tiga kũrwo nĩ hinya tiga gũte kĩrĩgĩrĩro tiga gũte mwĩhoko. Ona niĩ kuma Saturday 4 nginya 8 ndathomire mĩeri 3 mĩaka ĩyo yothe na no niĩ ũyũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ baba. Tiga kuona mũico wa gĩthomo gĩa ciana ciaku tiga kwĩmena tiga kwĩnyarara tiga kũneana mwĩrĩ waku ũguo tũu. Matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ mere aca niĩ ti niĩ ũguo marauga gwĩka nĩ tondũ wa ciana ciakwa niĩ ti niĩ ũguo marauga atĩ aca no tũnua twao mũthenya ũmwe nĩ tũkaumbũra na kanua gakwa nĩ gakarũgama kamere ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndungataga ũrĩa ũcenjagia rwĩmbo rwa mũndũ. Aca niĩ ti niĩ ũcio mũĩ ũguo Ngai wakwa nĩ arandwara kĩwango kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũcio ngatĩĩa Ngai tondũ kwĩ Ngai ũtwaraga andũ kĩwango kĩngĩ. Kwĩ Ngai ũgiragia andũ maithori. Mũtumia waku kana mũthuri waku ndangĩkũgiria maithori. Mũhunjia wanyu ndangĩkũgiria maithori. No matu-inĩ kwĩ Ngai ũgiragia andũ maithori. Hana nĩ eciririe Penina nĩ akũmũgiria Hana nĩ eciririe Elikana nĩ akũmũgiria maithori no mũthuri wake ndamũgiririe maithori. Mũndũ ũgwĩtwo Hana nĩ eciririe Eli mũhunjia wao nĩ akũmũgiria maithori no mũhunjia wao akĩmũraga ngoro akĩmwĩra arokerire njohi. No reke ngwĩre Ngai ũrĩa tũtungatagĩra Ngai ũrĩa tũmathagia no thingu no theru na wĩhokeku wake. Biblia ĩrauga akĩririkana Hana ũtukũ ũcio ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai arokũririkana ũmere aca niĩ ti niĩ rĩtwa rĩu mũranjĩta tondũ mathire na mbere gwĩta Hana thata magĩthi na mbere kũmwĩta mũtumia ũtarĩ ciana magĩthi na mbere kũmwĩta marĩtwa macio mothe. Ti kuga Hana arĩ na mwana ti kuga Hana atĩ nĩ aciarire mwana no Hana nĩ augire thĩinĩ wakwa nĩ kwaingĩra mwana. Makĩmũthekerera makĩmwĩtaga thata matiũĩ mechanism ĩrĩa Ngai witũ gwĩka ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha acenjie rwĩmbo na mũtũrĩre wa mũndũ. Hũthĩkire mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Barothi wa Thayũ andũ matimũĩ wega no mũtũrĩre wa Hiramu ũracenjia thĩ yothe. Ndĩathire hau kwĩ Ngai matu-inĩ Ngai witũ amũkĩre ũgoci. It take just one night mũtũrĩre wa mũthuri ũcio ũragarũrũka. No go take just one night mũtũrĩre wa mũthikĩrĩria witũ ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthikĩrĩria witũ Ngai akũrathime reke tũhoe no auge aca niĩ ti niĩ ngũina rwĩmbo rũu kana maithori macio thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ngai gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ agũtũhe kĩgongona gĩkĩ gĩa Kĩgoco FM. Nĩ wega nĩ tondũ na ndungata ĩno kũhe platform na Kĩgoco FM Jehova yothe na chairman nĩ gũtũhe platform mwathani. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ twarĩria mũthikĩrĩria witũ ũcio ũkinyĩte mũico ũcio ũkinyĩte mũthia wake ũcio ũtete kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko arumbũre na kanua gake auge aca ti niĩ tondũ kwĩ Ngai na nĩwe ũcenjagia rwĩmbo rwa mũndũ. Kũratekire just one night ũragarũra rwĩmbo rwa Moridekai ũragarũra mũtũrĩre wa Hana na ũtukũ wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ ũkũmũhe rwĩmbo rwerũ kwa ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. All right, thank you so much Pastor Garuya. Mahona ni ndo igacatinie. Neguo. Twena ba thimo ni hetha turekire na mathaa maitũ nĩ makĩrire. Mathaa maitũ nĩ makĩru ngoragwo harĩ kanitha wa Kingdom Seekers igĩtengera kũrĩa twĩna mahoya makuma mũthenya wa waira nginya mweri 31 tuko tukihoya kuu kanitha-inĩ throughout o kamũndũ nĩ arĩtũkoraga kanitha-inĩ na Ngai witũ nĩ akamwĩka maũndũ mega na motugi tukarĩkĩria mweri 31 koguo thikũ ciothe ndĩ kanitha-inĩ na Sunday tutunganaga harĩa. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200 0710 180 200 nĩ itũra rĩa Gĩtengera na Ngai witũ aromũrathima acatiwe ũkũrĩra rĩngĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Acatinie. Amen. Ndaigire andaikemwe. Amen.